Gutha murango wanga kuhingurirwo tiga gutinda ukimakio ni biacara yaku yakuire tiga gutinda ukimakio te no wabutirwo wira tondu kuri andu matabutirwo wira magikua koguo matingiroka wira na angikorwo wewe muoyo no korwo ni wabutirwo wira ri kwina mweke atiriri maundu ni mekwagirira taruo muthi tukiri na kairitu kega muno tagwo Winnie Ndung'u andikitwo wira ndiwe wendagia andu yakwira mundu anakuzia sijui security ya wasoma ari mundu wendagia insurance thini wa kambuni nene muthenya umwe agiukira kiuga pana ataraitha vuokiona kaba kwa kuyandika ne yandikire na ndoro atia guthondeka nyungu ta imagine mundu okirite andu ni ageria mundu okirite agatiga wira ambiririe gutura nyungu Leo ri ni Winnie twinake muthenya wa muthenya nigetha twire maundu macio na nigetha tumiririe nigetha we urona tokinyete muthio menye Ngai ndarikanitie nawe na moko maya maku ni marathime na ni mumegu utongie thini wa ritwa ria Jesu Ngai ni meheanaga mieke na mahinda ona gutugirio kuheanagwo ni Ngai ti mundu no tige kuigaga mwihoko waku hari mundu muno tondu Ngai ndendaga uguo Bedaya Farmhold Ventures ari ni mnagwitira Sunrise Garden Matu phase 4 forofraini ya Kivandini Masinga bypass ne hutetirami British nation 50 by 100 na ne thogora wa 179,000 magakuriha deposit o magakwiroriha deposit ya 50,000 ishigi ukariha kwa ihinda ria mwaka umwe nani mwingine anaweza kupatia hiyo time yote leo ri magakwira atiriri mena Christmas offer kando na kuriha mugunda ri magakwira mena Christmas offer we wagura broti ukaheo rori ngima ya muthanga ki ati wa neo broti yaku magagwitira rori ngima ya muthanga nigetha wambiririe mwako waku kana ni nyumba cia gukomborithia kana ni nyumba yaku ya guikara kana ni project yo yothe urenda gukorwo kiambiriria marakuhe rori ngima ya muthanga rori ngima ni 15,000 kana 20 kuringana na haria urauruta na ni matwaraga andu kuona broti o muthenya wa Wednesday na Saturday hatari marihi nigetha wone ni ku urathie kugura mugunda ucio ni undu ohoro makiria ndirendo macerere kuria Ruiru Doctors Plaza second floor Cooperative Bank kana ohure na beno 0700 ora oya thimu ino nigetha ohe mundu ucio ngi 0700670220 0700670220 kana 0700667922 Farmhold Ventures Limited guiding you to own. Nawe ukagia kogosity ugathi ugetia photocopy ya title deed ugeka search utige kuganga nani alitupoint sijui alituambia tununue mashamba watu muhando ugure mugunda ri nie ndagutumothi witie maratathi wike search no thi waranirie na andu acio me mugunda-ini ucio urietire mugunda uyu wendirio no nigetha ugure kindu ramenya ni kiega na ni kiagiriru. Good morning ndakuririkania ati Ngai ni akwendete na wira wi moko na mbeca cie moko na Ngai ndendaga igota na nikio Winnie Ndung'u onkire na nyungu ici no no ria guku gwitu kwagirire na no aramenyaga tondu nyungu ino ri si hii nyungu ndio hii unaona ama huoni hii nyungu ndio hii nyungu iko hapa chini ndio hii gine na hii nyungu ndia kupika gitoero etikuo na ngima neno ni ya kuruga thamaki iruge mucere neno ni ya kuruga fish eno nayo ri ni ya guthondeka magadi koguo ni tofauti ni nyungu tofauti ni nyungu tofauti karibu sana asanti na ni wangeni ati watigire wira ugithi kumba nyungu we ona we mugeria ni ndoro wendire kimageithie haha kamera na be mwemere ritwa riaku na nigetha utwire umete ko na nigetha twambiririe umotivate kana uhe andu mwihoko muriega thikiriria Kameme TV hamaritwa makwa njitagwo Winnie Ndung'u na ni ngorago ngiruta wira na kambuni etagwo The Clay Republic tuthondekaga indo cia ndoro oguo wange cia rauga twa rorire tukiona he bata wa gucokerera kuria twaumire unduire witu niguo tukiona hatire bata wa gukorwo turagura irio organic everyday tukero gura irio organic kuria tuthukuma twaku hau nja tondu ndui kuria thukuma ciumite tugacoka tugoka tugaciikira thuburia-ini ya aluminium tugaciruga riu tukiona atiriri wagura irio organic ri nduke wikire ya nigetha health benefits ciothe ri kuma kuri irio cie njithiri nginya cie heu ri wiki atia citeithie mwiri waku. Haya ndabau njire atiriri Winnie Ndung'u ri no na ciarirwo ku guciaro njiarirwo Kirinyaga nikuo gwitu avai mundu na
kou nikuo nyumite ngacoka ngoka ngaseto Kajiado njikaraga Kajiado ala mugikuyu ni mugikuyu ekuo gwitu nikuo twagurire kamugunda riu ciaro tureretwo na nyungu tugakura tukinywa mai ma nyungu gathie gwa cucu wanyu gakora nyungu no tutiamenyaga kitumi gia gukorwo na indo ici mucii riu amba utige na nyungu tuke atiriri wauma Kirinyaga muoka Kajiado urio mwana wi munene ndi mugimari ndathie college ndarikia college ri ngiuka Kajiado college irathomera ki college ndekaga marketing ni no ngwendie ndekaga sales na marketing no wendie riera wow ni kwenda wendete ni kwenda nyendete ni initially ni nderitwo ni mami witu no nginya wike secretariu na ngigika tondu muciari no nginya uigwe uria arauga na miaka iyo tutiakiri na opportunity ya kwira muciari I can't do hingo no nginya ngiekire koguo ngianjia ngika secretariu miaka ndeka ringi andiko handu ngiruta wira mwaka umwe nginoga ngicoka cukuru ala riu ngianjia gwithomithia na kamucara kau ndari hago ngagaya tumbeca tunini ngerihira cukuru ndaumaga Bellevue maguru ni ndahona haria Mombasa nginya Teleposta Towers ngioka kirathi hwaini acoka ngauma hau maguru ndio wekairitu ngauma hau maguru ngathie nginya railways kuingira matatu cia kuinuka gwitu koguo ni ndakoragwo no nducio wa kwenda kumenya niki giki andu mendete kwendia sales ciekagwo ate ni ndonaga pio no hote kwendia tondu na ndi secondary ni ndendagia migate ria rehagwo no riu ni ndaragia na ndereva wa rori na ngakorwo ni ndirenderia andu migate no ni ndariria uri ngikanyito na ngaigato ngacoka ari broka riu akandigera migate ta 20 kana kareho aria kihingo-ini tucira twa karugiri ingiragia na we cukuru ni ndito kugura wewe muhiu riu ni ndakorwo na wendi muno wa gukorwo no hote kwendia kindu riu ndaugaga no nginya ngagia kambuni ingihota kwendia kindu riu hingo ciothe andu manjuragia ndiki utangiedia okura guothe wathie niki utangiedia wendagia indo ciothe riu kikinya handu ngiona ngata ndirahinyiririka muno ni gukorwo ni ndirendia mucere ni ndirendia ki ni nyendetie wambiririe wanendia mucere muno ihinda inene muno na ngendia micii minene kare ni ngatwaraga mucere kilo 50 kilo 30 tatariria tha ici ri confidence ya kwendia ni kuri mundu tha ici urenda gukorwo akiendia kindu no ndari na confidence ona gutire mundu kuri mundu tariu nona andu ni mabutirwo wira mawira makigwa kuri mundu urigagwo ekwambiriria kwenderia andu ona kuiga gibanda mundu ambagiriria hakwendia kwanjiriria kwendia ti undu muritu na mundu anjagia na networks iria wina cio tari wangecindigi kwa phone book yakwa ri koragwo na marito ta 1000 na kindu na ikorwo marito macio 1000 matirakugurira ri ndurama need unless he mundu una kaundu kangi special arakuheaga kwaga kwira atiriri wangecia kanjira atiriri thi kwi murata wakwa ni arendaga kina imwarie nake mwenderie riu njiraga mundu atiriri mundu anjagio kahura ukanjia na andu eri ara wina na riu maundu ni mamikiro raithi tondu wa social media wa post kindu social media ri ndukwaga andu eri kana atatu ukanjia conversation hau andu mambia gucuka ati ni wathomire na riu urendia nganyungu anga ureka atia guoya wa andu ni gukoragwo na naysayers no riu nie njiraga andu atiriri eyes on the price niki urarora niki urenda ku have in the future tari ndoraga ngauga atiriri maybe future yakwa ndirenda ikare uguo aikorwo future yakwa ndirenda ikare uguo na nyungu nicio ikunginyithia hau ri we wangeciaragia na hau riria ngakinya haria ri ni tugacokania ndundu twarie riu ri ukiandikwo Britam wandikirwo kuna kuri wendia mucere nginya ri ndendia mucere nginya 2002 miaka igana miaka 3 na ndirakwira ndagite nginya packaging kundu ndatwaraga micere mucere pure kuma Kirinyaga ngatwara micii no minene uguthi kugutha ukamera mimi nauza mucere aingi makorwo meri faro wenderia mundu umwe muthiri agagutuma nyumba 10 koguo ni wega gukorwo kiria urendio menyage ni kiega quality tariu nie customer ngihurira muthi anjire nyungu yakwa ina thina ngutiga nginya delivery iria nguthiaga thie gwi customer ucio tondu customer ucio ekuma hau ahe andu angi 20 mangihota kugura nyungu iyo na gutire kindu powerful ta word of mouth koguo service
no nginya wikire customer service nio very important tondu ni ukoraga mundu arakora ndarekirira customer uguo ndarenda wendia ni wathie koguo mau makoragwo me mahitia macio makoragwo me mahitia kana kwandika mundu uranyira customers ucio ni gugutera aragutera customers haya toke nginya riu haha riu tuingire thiini wa kwandikwo gwaku kwa Brita mugutiga mucere utwike mudosi mugima agatiga kambuni ya mucere nene okay ndiakijite revo yo ya gukorwo inene na tena ndari ona kaguoya kauraigua urauga kaguoya ga gukorwo no ndige wira no nyone wira no ndathomire andu aria angi mwathomaga nao mekiraga tuthuti makathie obici wabahurira thimu matikoya amina meeting nginya ugakiuria meeting ni nginya rucio tondu ndanage gucokeria amina meeting niyo yako inainirie ruo gati ndagikwira mwathi handu moikara thi nao kaigua ore mararia githungu ukaigua nditakuo me kirathi kingi na we no mucere urendia no mucere higwo no oire onda igire moikarite metha-ini ni uthire delivery na nduramenya kiu nikio riu hau niho hega riu ri ugakinya handu ukoria atiriri aka ni ngwenda kwandika ona aka ni urenda amina meeting ni ndirenda amina meeting riu ngijoin employment nda apply wira ngatheti-ini nie ndire ndandiko wira wa gutumwo ni mundu ati thie wandiko kuna nda apply wira ngatheti-ini na Brita makinjoya Brita makinjoya ni ndakirutire ni ndutite wira ku miaka hakuhi 6 yes na funny enough ndari na guoya wa gutwika ati no join sales ndaigira Brita tondu ndaingirire ndi sales coordinator na PA wa agency director no ndari na guoya ucio wa gukorwo no thie nyendie ndingiendia twaria na andu aingi aria twaine nao riu ni ndanjia ku form network ingi network ino ndanjia ku form ri ni aya sales tondu ndra work nao closely o muthenya ni turacemania ni ndira manage branches kuria mari ukaigwa mundu akwira atiriri we unaweza uza mira kuja tukae chini tuongee ngatwaro Serena tukanywa kahua ndauma hau ngauga uyu arenda kunde ni ndina kamushara riu arenda office-ini uthie field no riu ri we ni arona potential na ranjira ngukuhe customer cio atano to start with kuma hau ri o build portfolio yaku ngamwira ihi akanjira riu ri tariu he a friend of mine nginya umuthi etagwo Rusi ngwiciria no twarithagia atumia aria njoya twarithagia ngari ira nene muno Nairobi ino ucio ni mwega na niwe waniri kurutaga karute sales kamwira ihi ni ndiretigira tukaria akanjira from kesho we peana notice 1 month ngamira sawa ndaroka wira ri ndio wekaga ari sales person no sales person nginya umuthi she's a sales person akanjira atiriri nguguteithia ona korwo ni ngukurihira nyumba ngurihira school fees ya mwana ngurihira kila kitu nigetha fee yo ethire kaye mwega atia ma kakinya handu ngoria atiriri no wandira indo icio ciothe ware mongwika atia ngauga ri there is a safety net hena kamusha ka 20,000 ukombo na higo no ura amina meeting amina meeting no ira kuiga kuo ni undu wa gutisha ni gwakinya handu kauga atiriri ndigutiga wira uyu then ngigia boss mwega tukihana ta twatwika we close tugitwika close na then tugitwika we can be able to work together easily kogwo it was not difficult gukurokaga kuruta wira nake thia ni gukora tundu tu twa ni muhitanirio muthi rucio wiki imwe mundu muhitania no riu ukoro ukiona atiriri mundu ni aguteithagia nginya kima wazo na ki agagukuria kuma hari yori wira wa sales coordinator agagutwara marketing kogwo gakoro ni uramenya maundu maria mara happen within the insurance industry riu ni ndaikarire ku miaka 6 ikinya handu niguthi sales niguthi sales na hindio mutwarithia wa ngari nene Nairobi muratagwo riu kwanja ndi hau ri ni arehe Range Rover ino itagwo autobiography yake personal na akinjira uka ngukuhe ride Nairobi tugitinda nake nduragia Kogosity ndio haria kamushara-ini karia ga 60 ciongerereka muno ciokaga 63 after appraisal na riu appraisal no amenya mweri ucio no nginya ukorwo wi mwega uikare wi mundu mwega muno kinyage wira tene thinacara ugeka ati hakuyo thambie mundu maguru nigetha kamucara kau geke atia kaingire kongerereke na ngiri hendio arakuingiria Range Rover ine yake nigetha uhinguke kiongo na kanjira ati list ino ndirenda gukuhe ni ya customer ari ndirenda gukuhe wiki atia wanjie kwenderia na umahurire umuthi tuthie rucio tuhinge
waje kuingiria ngiri cio ciaku 60 ithe ndurenda ngiri 60 aya customer atano ni megukuhe commission ya ngiri 60 na commission ya ngiri 60 ri urihaga tax ya 10% nduritinagio 30% kana 25 kimira ihi nitiraigua guoya riu I think agikinya handu akiona give up riu ngiuma Britam ngijoin kambuni ingi riu ni ndaheo madaraka ni ndatuika manager riu wakinya hau ha manager no wamenya ugakiuga riu no wakinya Amina meeting wakiruta Amina meeting ye kaiba Amina meeting ye kaiba yes na riu ni uracemania na andu anene you know the kirubis of this world no nyita riu ri na kuku ngithie sales people wale mari kuo makanjira you have the potential jump ship ukatwendie kamera aca mera riu nie kwanja kwendia investment na kwendia nyumba ndingihota nyumba kwanja ici cia ngiri milioni 1 ri ngurucoka kuruta customer kwa milioni ngoma kwiraga ndungiona wacoka ukona kairitu ga 24 ni goka nikendia nyumba iyo ya milioni 100 nikagura ngari nene nikagura nyumba you know like riu ri ngikinya handu ngiuga atiriri maya maisha ri I think you have to take risk yes na ndarora andu aria othe mavutitwo wira ri wacemania nao ri magakwira by the way life ni ngumu kwinje no ukoragwo wi street smart yani hakiri ciaku ihingukaga oima ngimera okay ni ndakiruta hatu biashara hapa na pale ona hingo ndi mwandike ngahingura kawira ga kwendia iratu ngaeka atia you know gakagwa tondu gatikire na mundu ra manage ugatuma mundu athia gucagurira iratu iria urenda kwendia you know it became very difficult ukona ringi ni urakinya ukona wiro ndingirutira ri no hote guthondeka mbeca ici wathondeka ri Friday evening ri mutikire na andu aria mukiumire nao na friends yaku kambuni ingi mukoyana happy tuthie happy tugathie happy tukainuka riu muthenya umwe ngikira ngiuria atiriri maya ni maisha mariku ciana ciakwa ngenda guciiraga atia what is my legacy legacy yakwa ngameraga niki ndekire na kiria kingituma andu aria angi manjie kambuni na wendo anjitie ri niki ndarora andu ta Tabitha Keroche ukamarora ukona atiriri mutumia ucio haro iria ahuritwo ri ni nyingi gukira nginya iria nie ndi nacio ona ikoro ndi na rumu ndokirire muthenya umwe ngitiga wira ngimera ndarikia ngimera issuing notice from today onawe waruga gwitigira kwendia na riu wathi wa resign na ndiri undu ndathi gwika ngiuma ndie vangite ndathi kwendia nyungu wathiaga ku na ndathiaga riri ndendaga a break ya ta mieri 3 thie njikare thi handu ndiuranie maisha makwa ndirenda mahane atia ndarora andu aria othe mendagia insurance ya korwo ni Britam ri na aria mendagia investment guku Saiton ri andu aya othe mathondekete mbeca nyingi muno ukarora ukaigwa mundu akwira atiriri we waregire kuruta wira uyu wa kwendia ithuiri ngai ndatutiganiirie ni athiite agituheaga ungianjirie kwendia muthenya ucio ri thaa icio na toko ndungikaraga kuria wikaraga ungiathamire ngikaraga Ravington riu ngikira ngiuria ati mieri iyo 3 ngikara mucii gutiri undu ndekaga ndaikaraga tu ndina laptop yakwa hau guikara ngoria nao I need to get something na kiria ndethaga kindu kingituma jeje lifestyle ya andu a very unique thing itekagwo ni andu orio tuikarite na my friend akinjira atiriri twi handu kapab tuikarite thi tukiaje ku discuss uhoro wa mai hari na andu angi kiaje ku discuss uhoro wa mai macuva mai ya plastic mai macamaga ninyua mai ma Mount Kenya ona ndigithie supermarket nguragwo Mount Kenya toko ni undu ngiumbite ta ku njiguaga tu no nginya ngure ukaigua hena kamucamo kangi ungienda extra kamucamo kau ungienda extra ri karia twaiguaga twi mucii ukauga ni urenda mai no mnyara twanyua mai na irutu ugatahia mai ukanyuirira rui rugithiaga kahe kamucamo kau gatakoragwo kuo Nairobi gatakoragwo kuo thiku ici ndunginywa mai ma rui ati oe irutu unywe mai ndunginywa chemicals ciothe ciatwarirwo kuo miri ithambagirwo kuu nguo ihuragirwo kuu andu othe mirimu yao yothe matwarire kuu you know iganda ciothe cionoragiria takataka kuu riu ukona gutiri nginya mai mundu anginyua riu tuikarite hau tukirana atiriri ngiuga ukianjia gucicia kavura kanini kamuruke kau gagiuka karia ka gatiri ngimwira opportunity niyo eno hau ngimwira riu ri tukugeria uhoro uyu wa nyungu na tondu kiri ni minerals nyingi muno ri tugwetha mundu urutaga wira kwa karo tuone kana no tuone mundu ungithie gututestira clear ihuthagirwo ni andu tofauti guthondeka nyungu kinjira riu hindo wagwa ni riu hindo waguruka ni riu mwira ihi ni tukugeria
ucio friend yakwa aumire yaha agithie Kakamega agioka na nyungu iyo no egugwitiki no eguguthikiriria na ni kumuthumbura mira ukuje nayo agithie agioka nayo nyungu imwe riu ri tutiamenyaga how it works ni twathomaga online tukagia information nyungu irutaga wira o ni koragwo na poster mwiri wa mundu ucwetaga ukaruta riera riria ihiu mwiri riu tukienja guthoma twoka nayo ri tukimi paint iguru guku twami paint iguru ri riu ni nyungu imwe oka na kuma Kakamega imwe twami haka furnish na twekira tap uguo twikirite no tugiuka tukimihaka vanish guku iguru ati nigethe ihenie no tukioya nyungu iri twetwo butika hake ki vanish no tukauga aya ri ti andu a Nairobi matiui tutiamenyaga the reason behind it tugiuka tukimihaka rangi tugikira mai ikihana ta yaiba blisters guku iguru ta mundu muhiu tamirora kiuga pana ino tutingiedia no ni twa postete social media twamihaka rangi uguo twa post social media ri hey andu aria tuonire wangeciri maheni nataka mko wapi nataka higo tutire nyungu ona emwe tutire ona neno mwathukia na rangi ira twathukia na rangi riu ri tukianjia guchat ngianjia kumuchat ngimwira atiriri he ngwiciria kirie no ri hindi yo mwa post social media mwandika ki twandika tauga atiriri your water can never taste better uguo tu peke yake ndirakwira the feedback it was so huge riu ri ngimwira atiriri ithui ri ni twa mess tondu riu ri number 1 mbeca tutiri nyungu icio na tugitwa guthondeka order ni cio andu mangitwa gwitia nyungu igana rimwe tugwika atia mutiri akijana tukuona mbeca kaura maka mbeca ni kuoneka haya riu ri ni orio ngianjia riu kuhana ta ndanjia kumaka riu nginya ndiraigua ta go pull down kiria yakwa Facebook page yakwa tondu ndiri ona ki riu nginya ni wikirire namba andu ni manjirie gukuhurira riu gikinya handu ngiuria ati hindi yo ni mwaka uriku hindi yo ni March mwaka uyu ate turari oro wa mwaka uyu kire republic ni ya mwaka uyu riu tuikarite ri akinjira atiriri nie no nyone 20 we ungiona cigana kimera ndiri tugikiaria tukirikana icio twendire twambe twethe nyungu icio cia 20 yes tugietha nyungu cia mugithika Kakamega ithu acio ntwathie Kakamega tukigira nyungu twari na challenge imwe tutioe tungikira tapu atia no ni twendaga tapu undu tutekuhuthira thimiti tone ya mai ma kunywa na hingo yo ri covid ni weno ni hindi ikite ati andu ni majia kuvuto andu ni majia kwirwanga maikare mucii ni majia gwiko atia riu gikinya handu ngimuria atiriri no na twame ukorwo na mbeca cia kugura nyungu kara ndi ngiri icio twendi ningeithie rui kinjira hi andu ni mekugura no menya andu aria makumagiriria ukaigua ni urenda kumu murata wa fata muno ni urenda ku move the next step riu nani ngigia umiriru ucio ngimwira nie ri wira wakwa ndigira kwendia we nawe ri ka production nie ni ngwendia nyungu thi urehe nyungu nie gutie kindu itangiendia akinjira sawa riu ngikianjia gwika atia tukirehe transportation ni challenge tugikira nyungu twendi ngari-ini ciakinyire nyungu mugwa itiga kuga uguo mugwanja kai mwekirire bunda iguru na inyu acha twoyaga ngari ici cia kuma Kakamega shato mugacibanga na mahuti ciikiragwo mahuti maingi ikariro mahuti tari uriri kavango hau ciakinyire mugwanja ngiri twendi ni iria mutari igioka cioka ri niyo ndambire guikara ciakinya twaciruta tuono ikuite ri ndambire guikara hau kihingo iri ngiamba nginyita uguo ngiwa ithuire twathira riu ri akinjira ihi mugwanja ni njega nyungu ici mugwanja ri ni njega actually ona ni nyingi ndiku expect ikinya ci mugwanja tugigici test na mai tugikira tugicoka tugikira ki tukianjia gwikira taps twa post ri tukiendia very fast and easily icio mugwanja na itianinire wiki ala twacinjia na thiko 3 ngai angikurathimira kindu ni akirathima riu ri mutumia mwagiuka akinjuria atiriri yani utige wira wendie nyungu ngimwira ngimwira ndiendaga service nyendaga product yes the practical product yoke hau omire ngumiendia haya akinjira ni sawa akinjira hey I wish you the best lakini umerisk wikuraihu indo ngimwira akuraga ngoro ngimwira ndire kuraihu then another guy atold me nake akinjira atiriri wa
Najua hizi vitu venye zinavujikanga. Ngimwira mimi najua kuzibeba. Oh my. Hazitavujika. Riu tugikianjia gwika atia. So the rest is history. Riu tugithie, riu twanjia guthondeka nyungu ino ya mai ri. Twatwara gwi customer ri, makijira ici akuruga ciiku. Riu tukiurania ati tuthondeke cia kuruga ngimera no riu tukianjia guthondeka cia kuruga tukirana atiriri rekei tu modernize nyungu ici cia kuruga tutikamahe nyungu iria mahuthagira tene miaka iyo ya tene iria twa cia gwatuka tuthondeke undu mundu no uruge nayo na no uigirire metha iguru sawa na reke ngikwire irio cia nyungu icamaga wega muno haya riu ndirona mwina nyungu nyingi god bless you ni undu wa gutire kindu kiega kiumaga hega no nginyo risk yes no nginyo risk thaici ndungirigret thaici ndingirigret tutire turakinya haria turenda no mugukinya in the next mieri itatu inari ni tugukinya na ni ngagwita tukironchi kambuni ino kumironchi wega ri ni ngagwita ni ona utaronchete ri ni ino nyungu ni ngugure ino nigetha ndugagire muthuri wakwa ngima nayo ino ndirona wina nyungu nyingi ino ni yaki nyungu ino ni ya mai tukaga tukamikira tap na kira giatumire tuthondeke nyungu ino ri ni gukorwo kire ni koragwo na minerals nyingi muno iron potassium sulfur ithondekaga miri itu nyungu ino ri miri itu ikoragwo ya acidic nyungu ino wekira mai umuthiri ni undu kire ni alkaline ri ibalanceaga pH andu aria mena thina wa gut na nda ti guikara gituragwo ni ndari mangimenyera kunywa mai ma nyungu ri thina ucio ni thiaga ugathira. Are you for real? Yes. Tondu acidity ni wetuma meke atia maigue tundu twanda koguo aikorwo mai maya ni mabalance kiria ri pH ni balance ri ndungikorwo kigua ki acidity ni ona ngenagio ni uria mahehaga no ihehagio guo muno tariu budi ora tondura wira nake ora twikagirira tapu ici ri to tuoire professional plumber no ukagwikira to tienda kuthira cement so twendaga mundu professional urahota gutwira handu ha kuthira thimiti ri no uhuthire back nut no uhuthire connector nigetha ndugeke atia ndukahuthire thimiti tondu thimiti ti mwega na ki na mai ma kunywa niguo riu twanjia gwikira riu ekiraga akinya factory ekiraga soda yake kuma ini ala ati nigethe hehe ahote kunywa heho mai ma nyungu makoragwo me mahehu muno na matikoragwo me mahehu ta maria ma kuheha kuria kwa cold ta unywa weka wega karia twaiguaga twi ciana uria twaiguaga riu nyungu ino reke njurie atiriri uthiaga tu Nairobi tondu tutikire rui guku uthiaga wagura mai maku kamonoreria haha uthiaga wagura mai ukonoreria haha kwi andu matherukagia mai nginya umuthi tani ni gutherukia therukagia ngoka ngekira haha na kiria giatumire twikire muberethi ri tutiendaga mundu atahagia ndu itene twekaga uguo kanyua ugatigira ungi gikombe no riu ni undu wa covid na mirimu iri engi andu menayo ri ndungitikira andu mokae magataha mai na gikombe kiu mundu akanyua agagitiga hau tugikira muberethi nigetha mundu akahutagia riu gukunura haria ri no mai ma kunywa rekira reke ngurie atiriri ino ni mbeca igana ino complete uguo ni ya lita 20 ina nginya stand yayo na tapu twendagia ngirinya tu twendagia ngirinya handu ha kugura kinyamu kiria utoi gicungaga mai anga kare uri ona kinyamu kiu gicungaga mai niguo njuragia andu riri filter yo ni amenye ithondeketwo naki to ni guka ciukaga na riu ino ri no ni tugukiaria ino neno gwandigira ino nayo ri ni nyungu ya irio cia kuruga na nyungu ya irio cia kuruga irugaga inawito ni ritinaga nutrients ciothe nyungu isakiritaga moisture irio-ini ciaku ciothe titathuria gambaga uguo ikarikia igathie nutrients ciothe ni ciora no riu nyungu ri iritainaga yothe tondu yahiuha ona ungihoria irio icio no irihia yatheru tariu irio ciaku ciatheruka ri nginya mboga ri twira mundu ahorie riko nigetha itika overcook urugari ura wi nyungu-ini ino ri ni ukuhota kuruga irio ici na ihie na irio ici no cikare cie hiu ithaa ringi rimwe koguo na ria wina ageni wa rugari utwaraga na metha-ini na ki na nyungu nduratinda ugikira kiria take nguria atiriri nyungu ino no iruge gitoero na no iruge ngima no iruge ngima no iruge gitoero no iruge mucere gutire kindu nyungu na riu tondu ni mwiritu wakwa wira ni mubaru ya ndekumiatura acha kwanja ucio riu ni mwega muno tondu ni ikurugu ni ho ihoro wa nyungu ndegukimba gwe yatuke ucio ni ihoro wa nyungu bauge no 1,000 tu no twendagia 1,000 ina nginya gikuniko kiayo haya na hi ino nayo ri no uruge nayo mucere no uruge nayo thamaki ni undu wa shape yayo ri thamaki ona nduratinda ukivunja same tu ino riu ni ya thamaki ukaruga no mundu aruga kama kawaida kitungu nyanya kitungu na kaanga nyanya ugekira hau wangecireke ngwire ungitherukia nginya thubu
gathubu ga guka oxygen na thuburi eno kana nguku ya kienyeji ri ndungikahuthira thuburi ya no tonde ithe tonde ritherũkagia nayo ona no uritherũkagia nayo nguku ya kienyeji wenda oxygen ugatherũkia nayo matumbo maku ugatherũkia haha magatuĩka soft actually itumaga irio ituĩke very soft taru matumbo ri ni andu aingi muno matarĩa matumbo ni kuma matumbo nginya ma ng'ombe andu mugaga ni momu ungimagura tu wikire nyũngũ-inĩ ino umatherũkie ithaa riu ni uguo. Wonderful riu nitwacoka unduire witu twina Winnie Ndung'u agithii na mbere na gutuonia uria ekite kuma gutiga kwandikwo akauga nie ni ndanoga nimechoka na nimechoka agathia ageciria imagine kwambiriria kutura nyũngũ kwenderia andu na Ngai nionekanite thiini wa wira wake na nikio riu okire gutwenderia nyũngũ ici ta riu nie nitachukua hii na nitachukua hilo nigetha muturire witu wagire we wagire urekete kwambiriria kindu niki ni undu wa guoya ni undu wa andu mekuga atia uyu ari manager munene atindaga akiandika mina meeting riu ni nyũngũ arendia ni tondu wa kumenya atiriri ona ungitura witigirite andu matiendaga kumenya reke ngikwire andu mathikagiriria mundu wina mbeca reke ngwire kai ona ungikorwo we professor wiki utari ndururu matiguthikagiriria na ndaugire law ya nature ndungimicenjia ona mucie ni uwi ni twitiguo kwagirire no mwana uria wi mbeca ni athikagiririo kuri mundu wikarite hau na itio koguo ri gia gitio no gie mbeca no maundu mothe ni mekwagirira na mbeca cie moko-ini maku tiga kugaga ati angaki riu nyũngũ ici ri hena githomo kiriku haha tiga guthi kugira nyũngũ na kwendia we ni ki urarega kwambiriria undu na maundu mau mothe ni mekwagirira Farmhold Ventures Limited nigetha tuthie break tucokererie mana kwenderia mugunda wa kuria Kivandini Masinga bypass ohutĩtie rami broti ni cia 50 by 100 marendia 179,000 magwitie deposit ya 50,000 ishoigio kareha kwa mieri 12 mena Christmas offer wagura broti ukanengererio rori ya muthanga kuona broti ni o muthenya wa Wednesday na Saturday hatari marihi rendo macerere kuria Ruiru Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana uhure thimu kugerera namba ici 0700670220 0700670220 kana 0700667922 Farmhold Ventures Limited guiding you to own tugathi haraya tucokererie na nigetha Winnie atwire atiriri tukuona nyũngũ ici iko na ici na gaka kena kanyamu kangike kahana kiko atwire ni gagwika atia na nyũngũ ingi atwire ni yagwika atia usiende mbali na nigetha tuthie na mbere na gukorwo twitikitie okire ha gukumotivate wambiririe kaundu my friend tari kuri mundu wavutirwo wira netereire aikarite mucietereire ati ulisikia kama wanaitana urudishwe kazi twambiririe wira waku my friend ugutura wetereire ugetwo wira ringi ni nginya ri na no wiyandike utuike munduzi na maundu mothe no mekwagirira thiini wa ritwa ria Jesu na no tugutonga in Jesus name jitagwa Gicua Kariuki kuma county ya Nyandarua na ningwendete sana sana tugathi haraya turacokereria Kameme TV. Karibu thiini wa thoko ya Haulo kuria uingiraga na kibao warikia kuingira thogora ni waku indo ni citu muthenya wa muthi twina successful bidder reke tumumenye kometwa jita Julius Kimani kuma Faith Ndaragwa aya nea eno ni bei yakwa na kana gakwa ale ciaki niki gia kuguciririe kuingira thoko ya Haulo ndegerie thoko eno tondu ndimo biashara na ni ndaria gomo na ndo kifikita matoma mara ngamatoma ngona matirite kugira indo ciakwa Rune ndirauga reke nyingire thoko ino nigetha ni hote kwigurira nduthi yakwa ni na mbere kuya thina ya mwanya wahuthirie nigetha hote kubidi nduthi ino ndio migurie 290 nduthi ya 150cc na bei yayo ni 122,000 uragura 290 ndio maana ite wina mbeca icio icio cirehe aguku no takuheo 290 haya riu ndĩrenda ndĩmũnengere rithiti ĩyo njoke ndĩmũnengere funguro cia nduthi yanyu nĩ weo mũraigua atĩa wega biũ roho anasikia namna gani mzuri sana how do you feel we feel good bas nĩweyonera ayo nĩ athiĩ nginya Nyandarua Faith how low can you go ũngĩthiĩ thĩ kinya ha bid now I mean
now. Oh yes, bidi muthenya wa umuthi na how low oinuke na nduthi njeru ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca ciothe pio. Cerera rurenda rwao howlow.co.ke kana paybill number 777892 account number wekire bidi yaku ndukeyohe na jamu na yu tuma ciringi 20 thaa ici tondu auction irathira ica ikuhi. How low can you go? Maisha ni drama. Maisha ni uhundo. Maisha ni feelings. Maisha ni sherehe. Maisha ni mziki. Maisha twashukuru. Maisha magicist. Maisha ni sisi. Toikaranie nĩ tabarĩra ĩkoniĩ airĩtu atatũ nĩo Mwĩhaki, Njoki na Gathoni. Ngũrani yao nĩ ta thĩ na igũrũ, no igũrũ wa mau mothe no nginya maikaranie. Mwĩhaki rĩu nĩkĩ mũrorania? Toikaranie gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tugithii na mbere na kwaria na Winnie Ndung'u, agithii na mbere na kunjira uhoro wa nyungu, na hindi yo ndugeciria ati uhoro uyu wa nyungu ndui kuri mundu eciragia aigu na gukobia tukiraga tukobetie kwiru tukwaga ithuothe ruwi ki koguo o mundu ni akoragwo Ngai amurathimĩire kindu giake na kiroto kia mundu ucio ngitikio giaku na Ngai atumbite twi unique. Kwiragwo atiriri, bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. Kiria Ngai andathimĩire tikio akurathimĩire. Koguo ri oria Winnie athire handu maikarĩtio ona rafiki yake kanisani, matiare kanisani, mali katika mahali kwa burudani akigwa mbura yaura na Ngai arathimagira mundu kuria guothi uri aikorwo ni ukuhingura hakiri. Akigwa mbura yaura akiririkana mucii tumae uria manyuaga gatirika uria kanunga. Ngai akimuhe idea, ndahoya umuthi onawe we uturaga urumirire kana gukobia andu. Ngai akuhe idea yaku iria ndakwira no woe gikombe giki Ngai akitue thahabu. Ngai arokuhe idea yo ta ya Winnie amitue thahabu nigetha urathimu. Riu ri Winnie ndakiro ndeciria atiriri nyungu no ngiukire nyambiririe kambuni yakwa hihi si nyinyi mnapata tu pesa rahisi, sisi ni nyungu tu mnauza. Wiro uyu wina changamoto nyungu to nyungu na ungirora nyungu nyingi ri tari nyungu ikoragwo nyungu piwa ri ikoragwo na tulima twitagwo poles ta mwiri wa mundu uria mwirire. Koguo ni yagirwo ni gukorwo iki breathe. Koguo mwambaga guthi kurora muthanga. Muthanga no nginya wambe urore. Number 2, nyungu ino ndithondekagwo na muthenya umwe. Ti ukauma haha ugathii ugathondeka nyungu goka nayo. Ukiheana order ya nyungu ukoragwo ukimenya wina thiku 21 to 28 nyungu yo yuke. Mweri mugima. Mweri mugima. Koguo ri no nginya igakoragwo ugicendio kiria ciaku order ciaku uguo nigetha ukamenyaga every week ni wa place order nigetha igatikaga nita wheel nita cycle ukamekaga sure atiriri nyungu ino ri ni ndamiruta Kendumbe umuthi ni nda place order Kendumbe ici ciumaga Kendumbe ici ciumaga Kakamega ona tiri ni tofauti ni urona ugakora nyungu ici ri ni ugukora nyungu nyingi guku ikiendia cia muthanga ona ni thiete customer akanengera nyungu akanje enda unitreatie hi ngamira hii hata sitakutreatia ino hurira haha kunja atige kwaraha ndoro tondu muthanga ni ukugiria ndoro nawe wina maundu pigia hapa kumbe araha mai tondu riu ri atige kwaraha mai tondu ti nyungu ndingiruga ona ungimitreat maita igana rimwe ndingiruga what ndiruga. Koguo nyungu to nyungu na nyungu tari wona kira giatumire tutuike turigiraga nyungu citu Kakamega tugagiraga Kendumbe tukagiraga na guku Eastern tugiraga ni undu
tuonire tiri ucio niguo mwega no ranjira mwambaga guthi kurora tiri mutigathondekerwo koguo ri kwina thiku cia guthi kurora tiri kuona kani uria urahuhia kani tiri uria mwega koguo mundu ndagecirie gukira gokaendia nyungu angienda kugira kwendia nyungu ri no oke ndimuhe nyungu cia kwendia ni murenda distributors ni turenda distributor twina omwe Ruiru twina omwe Embakasi athiriva ni hindi twi hakuhi gucross ungi tungigia distributors ingiri andu acio me muci matari mawira ri matiuke tu riu ndiakiona ukiheana wira wa kwendia nyungu ni mundu oka ri tuguikara thi nake tumuhe bei njega nigetha nake akahota guthondeka ki ka profit gake riu ri reke nguria atiriri kiroto giaku niki kiroto giakwa ri na kire giatumire twanjie kambuni ino ri kiari gia mostly empowerment na skill transfer. Yes. Ungithie Kendumbi umuthiri atumia aria mathondekaga nyungu ri mena miaka 70 70 na ni ukoraga koguo na ukorwo ni urenda kuharakisha mundu thondeka ngira ri ni atumia aria mathondekaga nyungu iyo imwe muthenya akauga na ni aria matoi shortcut na ni matoi shortcut tari ungihutia nyungu ino angeciri igambaga tari cuma niguo igua ihana gatari cuma niki tondu nyungu ino mamihete time nyungu ici cithondekagwo Kendumbi kwanja mathondekaga na mweri na nuthu ungikagira product iriki riu ri ugakora atumia acio ni atumia akuru ni marenda cukari ni marenda mutu ni marenda kwihumba ni marenda kuruta taithi no riu ri no nginyo ma empower nigetha meke atia mahote maundu macio mothe ugathie ugaikara nao thi ukamera riu ri ndirenda guthondekere nyungu igana rimwe kuma hau ri ugakora wathi maita meri matatu ri no wakuru ni andu aya akuru mari othe koguo ri ukoria atiriri andu aya muthenya uria bakeherera wira uyu to ni magakiremwo niguo ri no kauruta na ukirora ta pottery industry Kenya ri ni yahanire ta yakuire na twina potential nene muno ya pottery koguo ri tukimera atiriri ithu turenda kumuheaga wira no turenda kumuheaga wira nigetha rucio ri na ukanjethera iritu aya eri mena miaka 20 kana tumwana ukamarehe ukaje kumathufundithia twiriga Kendumbi twakorire me hakuhi 10 acio maravundithio riu ukona atiriri andu aya yang ni marahota gwika atia ona ukugia kaundu ga kwikira handu ha guikaraga micii ukamoria nyungu ri murihaga mbeca cigana ati guku ri twarihaga ciringi 50 imwe mundu guthondeka mundu wa wira guthondeka makirega ngimera ati ona ni ciringi 50 ri ndingithondeka nyungu na ciringi 50 tondu na thabuni wa guthambia ndoro yo moko na nguo cia kwa ti 50 riu ri nyungu ino yendaga kumenyererwo na njira iriku tukirikiriria ta riu ino ri ndirithambagia atia nyungu ino ri undu wa mbere ni gukorwo ndwagirwo ni kuhuthira thabuni guthambia nyungu yothe tondu thabuni ni nyungu ni ikoragwo na pores icio ndakwira ni go absorb ya sak thabuni ucio ri irerutaga irio-ini hingo ciothe watherũkia irio ukona nginya ina muhuyu tondu inyuaga ki koguo ri nyungu yothe yagirwo ni guthambio na mai waruga irio ciina maguta ri ugathambia nyungu na mai mahiu na ga soft brush kana ga scotch brite karia tuthambagia nako ri no ti waya thuburia karia ka green ugathambia nako wega thiini akorwo hena kindu kinyitite ri tondu ingi ni ukuruga ngukurenda dry fry ri ugekira mai mahiu ukamba ukamikunika ta ndagika 10 ikarekia wacoka ugathambia koguo ni ndikamithambagie na thabuni thambagio na mai mahiu na kanyamu karia no ni tuheanaga manyuo ndakwenderia nyungu ri ndagika iyo ngagutumira manyuo ni ukunjira uria ndethambagia wanjitie guhuthira ri ukanjia gwika atia guthoma nigetha wike atia uhote ku understand challenges cia wira uyu niki number 1 challenges iria tukoretwo nacio wira-ini uyu ri ni uguo ndirakwira ihinda inene gweterera ihinda inene tondu ciothe ikoragwo ci handmade ni wira wa moko ithondekagwo na moko taru ndingikwira no lita 5 ri ndahota gukurehera ngia lita 5 ahuri ai ino ti lita 5 wini ni ya neneha makiria kana ni yanyiha tondu ni handmade na moko matihanaine challenge ingi tukoragwo nayo ri ni of course tari ukamboni ci ihinda riri ni tukoretwo na financial constraints ugakora ona korwo ni tukinyite hau tukinyite ri no mukorwo mugietha tungihota guthondeka mbeca kuona mbeca ingi extra atia tuongerere stock ino ni ugakoragwo ni uroya stock ya ta akorwo ni guthondeka nyungu gathondeka nyungu ta 500 hamwe tutingihota ni undu wa ki mbeca haya challenge ya number 3 ri ni kurikurutia andu aya nini moke mendie andu aya nini ni twamonirie uru mendaga mbeca cia haraka na riu ucio niguo thina uria twinaguo bururi uyu witu na nikio wonaga nginya riu haria tukinyite thirikari-ini ri andu matishugurikaga na ku have integrity na ku make mbeca in a genuine way tondu andu ni monire indu mbeca no uthondeke haraka thirikari itu na atongoria amwe ya itu ni mikora ta riu nie ngiinuka wangecire ke ngwire muthenya umwe nyendetie nyungu cia ngiri 20 ri
thia ngaturia marungera Ngai uria wanjika umuthi ona ndire ndona uguo na ndeire Ngai ndukanareke njie kindu kia mundu na ndukanareke hutie kindu kia mundu niguo tukirekereria ndirenda waririe mundu wi mucio kwite ngoro andu mandikirwo magibutwo wira maturametereire thimu metwo ni mwandiki na ringi ndamatiketwo koguo kuri andu marorete depression kuri andu marorete gukorwo makiingira thiini wa unyu wa njohi kuri mundu ukwite ngoro na nie kurwara ulcers tha ici kuri mundu raigwa nginya riu ona thakame ni kwambia kuthecwo dawa ni undu wa stress muno ni undu wa wira maririe arafu twire tungimuona atia na mundu renda nyungu amenye kuri kuona tondu ni ndirenda nyungu ino neno riu makimenye kuria mekumuona. Okay, ni ndigienda kwira mundu wothe wi muci atiriri kwina mawira maingi muno mangiruta na njiraga mundu ambe eite kamucemanio amba uikare thi wi wiki ndagika 5-10 every day we uri atiriri maisha makwa ri mangihota kuma ahate makinye maume point A magithie point B na maisha maku power ya maisha maku niwe imoko-ini maku ndungiuga imoko-ini ma mundu uri ungi ona tungitura hau tugutua ni tuguguteithia ri tutingikuhe handouts hingo ciothe koguo ri mundu ni ikaraga thi akecurania akoria atiri niki ndingihota gwika ona korwo ni kavanda kau kanini akorwo wi estate itari kivanda tariu help my friend wendagia irio okiraga kiroko agathie wangigi akagura irio akagura matumbe ageka atia agacipackage agatwarira andu etha kaundu ungianjia nako na ndaika iria waumagara uguo uthiaga ugacemania na andu mena hakiri nyingi muno na marahota gukwaka kimeciria makahota gukuonia he undu ungi ungika ugakoragwo wina tundu tuingi muno ungika na kuunja tungikurehera mbeca ni uguthie hingi ucemania na mundu tariu heigo ndendagia thabuni wa kuma Egypt wangecireke ngwire we guti undu tari thabuni ucio ni mwega to tari uri he mutumia nderire ambia kwende thabuni uyu ndikuyagira thabuni ngakurehera ukendia mutumia ucio thaicio na ndahuragira andu nguo ahura nguo ni ati riu ngera andu atiriri ruta kaundu kau kanini ajia room ndiakirwo na muthenya umwe ajia umuthi na kawira kanini ume hau rucio uthie handu hangi uguo noguo mundu athiaga akiuhigaga no kahinguka hakiri na kanyamu gaka wangecidi na kwira ni gatu kanyamu gaka ri andu maguraga magadi ino ya go soften irio supermarket ikoragwo na chemical ndirenda andu methondekere magadi gathondekaga magadi riu ri tu he karatathi kana ironi ni njui ni mabaniro maratathi mana ironi no ndugikiaga kamwe gaturagwo turima ugakara ha thiini wakara ha thiini ri mahuti ma mboco maria tuhuraga mboco tukarutari ni mathondekaga muhu mwega muno wa magadi mahuti mau ma mboco eyo haria mboco yauma hari tuta mboco ithiru amenya kihuti kiu ukamacina magatuika muhu muhu ucio ukaigirira karatathi gaka iguru ugaitiriria mai rutagira magadi aha iyuragia magadi aha magadi ino ni ugwikira mboga ciaku cia kienyeji ni ugwikira mboco-ini ciaku na ndungiigua thina ucio wa ndora igua mundu akiuga ati anga ni akoragwo na thina wa nda ni undu wa magadi ira yake ya kugura ati andu thaici njigua andu magiuga nie ndeaga yellow bean ni horo na yellow bean ni horo na indo iria ihuthiritwo kuruga mboco icio na tutikirugaga githeri gwitu muci ni twamenyerire kugura githeri street ni muri turana thina wa nda kuruga na ihenya riu gaka niko wira ucio karutaga riu kauna kone mbeca cigana gaka twendagia 400 okay tukendagia 400 turekererie mundu arenda nyungu egukuona ku na ngimucerera kuna kuri andu marenda gutuika distributors tukoragwo muthiga wa Iakiwe muthiga ni after Kino ni ta kilomita 13 kuma Nairobi niguo oka hau tukoragwo na office hau tukoragwo na store hau ti office store niguo hau niho twendagiria nyungu na ni tukoragwo na namba cia thimu no uhure thimu tabojire qualification ya distributor niki ni mbeca no nginya uke na mbeca qualification ya distributor ri ona turamera aikorwo gutiri undu ureka ri ukani tuguguthomithia tutirenda qualification yo nemwe niguo haya kimahe namba nigetha mahure namba cia thimu iria ungihura ukienda kugura nyungu kana ukienda gutuika distributor ni 0721 205 602 0721 205 602 na ni turi koragwo online Facebook, Twitter na website ni www.crearepublic.com Facebook ni The Create Republic riu ri thengio muno kigeithie andu anyu tondu matikauge uma TV ni riu ona wambia kwendia nyungu ni weteirio na ndugeithagia andu nigetha turikiririe na maundu macio mothe tukorwo tugikati
Kugeithia andu a gwitu othe akuma Kenya nje na Kirinyaga tondu nikuo kihumo nikuo ndaciarĩirwo. Ngeithie mami witu na brother ciakwa na sister ciakwa. Mami witu etagwo Wangeci. Wow. Tawe. Ndimugeithie njoke ngeithie my family tuikaraga na Ngong'u. Niguo. Na ino ni marona thaici. Niguo. Njoke ngeithie my other family makoragwo Kinango. Niguo. Na ngina takwa ari othe marona na ari othe makoretwo magitu support na muno customer ari othe mamikaga wi guka nginya Muthiga. Niguo. We don't take it for granted. Niguo. Haya, thengio muno Ngai ekurathime Winnie ni undu wa kwirutira na muno guka gututhomithia ati no utige kwandikwo na wiyandike na thaici gukoretwo kwina thina muno wa kwandikwo na kwaga wira na nginya biacara kugwa. God bless you na Ngai erathime wira wa moko manyu. Amen. Thank you. Tumona Winnie ni wakeigwa riu endagia nyungu na koguo nawe no ukorwo gika kaundu na nigetha Ngai erathime wira wa moko maku no igwa no mamone haria Muthiga na nigetha makorwo makimwenderia nyungu teno. Maundu mothe makoragwo me moko-ini maku na ni gwitikira ku risk maisha na ku risk kindu nigetha Ngai nake akurathime. God bless you na no tugutonga in Jesus name. Tuthie thiini wa Rugambi na nigetha tuingire thiini wa Ndurumeni matura-ini njitagwo Ngeciwa Kariuki kuma county ya Nyandarua na guku niguo Kameme TV muthigi wa ruriri.